Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Watu zaidi ya milioni 17 wako chini ya umaskini. Fikirieni hawa watu, tusaidiane. Nikipatia moja pikipiki, wewe patia mwingine gari. Nikipatia mwingine mkokoteni, wewe kwenda nunulia mwingine kitu fulani. Wacha kulalamika. Sasa kulalamika throughout, perennial complainers. Munalalamika mkishindwa, munalalamika mkiwa serikali, munalalamika mkiwa everywhere. Nyinyi ni mashujaa kweli wa malalamiko. Mimi nimeinuliwa na Mungu ili niweze kuinua watu wengine. Mimi nimeinuliwa na Mungu ili niweze kusaidia na kufanya kazi na kanisa, na mimi sirudi nyuma. Tukapigia. Kuna wengine mmeona walijitokeza tayari wanapinga na wajasoma tayari wanaanza kujiandaa kuunda makamati kupinga, kwa sababu wao wanacheza siasa, hawataki kujua ukweli, wanakataa, wanasema hii katiba bado ni mbichi, ndio tulipitisha miaka 10 peke yake iliyopita, hatujatekeleza. Kwa hivyo bado hakuna muda, tuendelee kwenda kuimplement hii katiba kwanza. Hii ni udhuru, manake wale ambao wanasema wanapinga sasa, hii ndio walipinga ile katiba. Utaona wale walikuwa wanabeba ile bendera ya nyekundu, the red cadres. Unataka kujua kwamba kuna unafiki katika siasa yao. Nĩma rĩrĩ rĩu nĩ ikereka rĩa kerĩ na rĩrĩa ndakũmenyire tũkorwo na ndereti tũkĩhinyia mũno makĩria marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia, na hena riboti ĩgũkũmenyithĩtie na riboti ithatũ cikoretwo ihanĩkĩte nditũ mũno makĩria thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Riboti ya mbere nĩyo ĩgiĩ ũrugarĩ wa ũteti gatagatĩ ka Raila Odinga na William Ruto, na nĩho twambire na rũgano rũu tũhinyie mũno makĩria tuone hihi thĩna wa ateti aya erĩ na tũgĩthiĩ 2022 rĩ harĩ Akenya rĩ nĩ ũrĩkũ. No mbere ndaya rĩ, reke twamũkĩre mũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthathaũra nake marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Philip Gathiru wa Irimũ, aumĩte kũrĩa kaunti ya Nyandarua mũno makĩria gĩcigo kĩa Orokarau. Egũtũmenyithia ũrĩa gĩkaga kũu na tũgĩkwamũkĩra onawe na woni waku, nake tũmwamũkĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ gwakĩrwo atĩa bwana Philip Gathiru? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Eroreri a Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtagwo Gathĩrũ wa Wairimũ, mũteti na mũikari wa Nyandarua, itũra rĩa Rũriĩ, division-inĩ ya Karau. Nĩma. Gwakĩrwo atĩa kũrĩa Nyandarua? Gwitũ no kũhoreire, no mbura, no mbura na heho. Ũkĩũĩ kũu nĩ kwa nĩ heho, tũrĩ mĩena ya Kĩnangobu, tũrĩ hakuhĩ na Aberdare. Nĩma. Ĩĩ. No no mũrakĩruta wĩra. No tũraruta wĩra. Nĩma. Ĩĩ. Tũikare nĩgetha tũithĩranie marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia, na nĩndatĩĩka nĩ gũkũhe kanya kau. Kaingĩ tũheaga andũ arĩa rĩngĩ makũrĩkanĩte ũteti-inĩ mũno makĩria ta gũkũ Nairobi kĩkĩ, no nĩ wega tũingĩre thĩinĩ wa macinani nĩguo tũmenye ũrĩa maũndũ mahana. No tũtanaingĩra thĩinĩ wa kaunti na tũmenye ũrĩa maũndũ thĩinĩ wa kaunti makoretwo mahana rĩ, no nyende twambĩrĩrie na ndereti ĩyo twaigua hau thĩinĩ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ũrugarĩ, mĩario ya gũikanĩria gatagatĩ ka William Ruto na Raila Odinga. Ũngĩthoma ngathĩti mũthenya wa mũthĩ, ngathĩti ĩno ya The Saturday Standard ĩrauga Ruto arauga niĩ ndiharĩria gũkorwo ngĩtiga ũrĩa ndĩreka maũndũ megiĩ kũheana ũteithio makanitha-inĩ, gũteithia mbeũ njĩthĩ, gũteithia aya arauga nĩ hustler nation kana andũ arĩa marecarĩria oro gwakĩa. Mwena ũngĩ nake Raila Odinga nona toete gacĩra kangĩ aroria mbia icio ũheanaga rĩ ũrutaga kũ? Ngũrani cia ateti aya erĩ na mĩaka nĩ ĩrĩ ĩtigarĩte tũingĩre ithurano rĩ, wona nĩ cigũtũtwara kũ harĩ maũndũ megiĩ ũtongoria bũrũri-inĩ wa Kenya? Niĩ ndikuona ta igũtũtwara handũ hega, tondũ wa mbere Ruto arĩ thirikari-inĩ thĩiniĩ, ũguo areka maũndũ marĩa mothe areka arĩ thirikari-inĩ thĩiniĩ. Rĩu rĩ akoneka nĩ acagũrĩte njĩra yake kando ya kũgerera. Nake Raila nake rĩ, kuma na hau kabere akoretwo arĩ mpinzani, nake nĩ ahũranĩire gĩtĩ thĩinĩ wa 2017. Na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire. Nĩma. Agĩtangatha presidential people's president. People's president. Na agĩcoka agĩgwĩtũka gũgĩcoka gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire. Nĩma. Aracoka araincorporatwo thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩno ya Jubilee. Rĩu rĩ, gwĩtwo kũu kwa thirikari ya Jubilee rĩ, nĩkuo gũcokete gũgatuĩka gũkaga gũkarehe tension kĩũrugarĩ mwena-inĩ wa Ruto na Raila. Na Raila Odinga. To rĩu Raila rĩ, Ruto akaigua ngoro-inĩ yake rĩ ta tona taigwo kando harĩa abatiĩ gũkorwo arĩ. Rĩu akĩona ũrĩa maugĩte mĩaka 10 ya Uhuru na mĩaka 10 ya Ruto, ta kwathiĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩaingĩra gatagatĩ. Ta kũrĩ hau andũ maraiyanĩra. Tarĩ kwĩhithanĩra marehithane. Marehithane. Rĩu kwĩhithanĩra kũu rĩ, nĩkuo kũrarehe haro irĩkũ? Icio. To rĩu rĩ, Ruto arona tarĩ wiki, tarĩ mũtiganĩrie. Rĩu agagĩcoka kũrĩ andũ ake na ambĩrĩrie kwĩbanga ũndũ ũngĩ gũkĩra ũrĩa mabangĩte mena president. Nĩma. Ĩĩ. Na kuma haha rĩ, Ĩĩ. we nĩ ũikarangĩte bũrũri ũyũ. Ĩĩ. Na bũrũri ũyũ rĩngĩ haro ciothe ti ciambĩrĩirie 1992 ciarĩ kuo. 97 ciarĩ kuo. Tuo no tũtonire mbara cia kĩũteti. 2013, 2012, 2013 gũtiarĩ na mbara cia kĩũteti onayo hĩndĩ ĩyo. Bũrũri ũyũ ũrona ũgĩcoka. Nĩ tũgũcoka hau twarĩ mĩaka ĩyo. Tũngĩaga gwĩciria wega na thirikari ĩngĩaga kuoya ikinya rĩ, mũno makĩria nĩ ũndũ wa andũ aya maratugũka mĩario ĩtagĩrĩire, kũhana tarĩ maratugũka mĩario ya kũhũrithania ndũrĩrĩ. Tũ ithuothe tũrĩ rũrĩrĩ ruo, wambe ũmenye tũrĩ ithuothe tũrĩ rũrĩrĩ rũmwe rwa Kenya. Na tũngĩaga, thirikari ĩngĩaga kũrora wega nĩ ũndũ wa andũ acio maratugũka, ona ndikwenda gũkiuga nĩ akina Oscar Sudi arĩ wiki na Jonathan Ng'eno. Nĩma. Ona mwena ũyũ ũngĩ wa upinzani onao kũrĩ andũ matugũkaga. Nĩma. Mangĩaga othe kuoerwo ikinya, ithuothe nĩ tũgũkanĩrĩra. Tũgũkanĩrĩra. Ĩĩ, o ta ũrĩa kwarĩ 2017. Ũtiganu ũyũ wa Raila Odinga mũno mahinda maya na William Ruto rĩ, ũrona ta ũngĩkorwo ararehwo nĩkĩ? Wa mbere nĩ o mũndũ nĩ kwĩyethera areyethera. Na harĩ ũndũ ũmwe bwana twagwĩta bwana Kamau gwathire. Hingo ciothe ateti marĩ erĩ rĩ, tũngĩhũranĩra gĩtĩ kĩmwe nawe rĩ, tũhũranĩre gĩtĩ, tũkorwo tũrahũranĩra gĩtĩ kĩmwe nawe, niĩ ngũhote na nomination, ũkĩnjĩre ĩ bwana Gathĩrũ nĩ ngũgũsupport. Nĩma. Warĩkia gũsupport rĩ, ngoro-inĩ yakwa nĩ ngoragwo njũĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarĩ na mũteti ũngĩ ũrarĩ thutha wa wakwa. Ũguo naniĩ rĩ, angĩkorwo hihi ngoro-inĩ yakwa ndikenda ũgakorwo wĩ hamwe naniĩ rĩ, ũrĩa mũndũ ekaga nĩ ngathĩ ĩyo waingĩra nayo, mũndũ nĩ kũringa ringaga ngathĩ. Rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, tũkĩaria tũtagũthiĩ mũno rĩ, Nĩma. haroneka ta Ruto aringĩirwo ngathĩ yake. Nĩma. Rĩu yakĩringwo na ndarĩ na gwa kwambata, to agĩcoke macinani akĩaria na andũ ake. Ũguo nĩ arona matanya make Matanya make harĩa harĩa ĩrĩirwo hatirĩ. Nĩ arona ta hangĩ. Ĩ, nĩ haroneka hatirĩ tũkĩaria ma. Na hihi ũyũ nĩguo ũteti ũrĩa ũkoretwo bũrũri-inĩ wa Kenya, ũteti tũngĩta ũteti wa ũthigani? Rĩu ũteti wa ũthigani ona tingo wambĩrĩria. Nĩ waririkana Raila Odinga akiuga Kibaki tosha. Auga Kibaki tosha rĩ, maumire hau magereire ya Nyĩrĩ makĩringacania kũrĩa gwatuĩkaga atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũthamaki ũkaringacania. Nĩ waririkana kĩũndũ ta kĩu kĩarĩ kuo? Naririkana. Nĩ waririkana? Ĩĩ. Marĩkia maringacania rĩ, makora andũ mekire Raila njamba. Ĩno nĩ njamba ya rũrĩrĩ. Raila akĩona nĩ akinya kĩ? Nĩ akinya. Na akĩona rĩu hĩndĩ ĩngĩ bwana Kibaki akĩehera rĩ, nowe ũgũikarĩra gĩ? Ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga bwana Kamau kuma hau ũrĩa gwathire. Nĩ ndirikanaga. Nĩ ndirikanaga. Andũ mambĩrĩrie kuga ithuĩ tũtingĩathwo anga nĩ njaruo anga tũtingĩ-, nĩwona? Nĩma. Rĩu ũkabira ũcio rĩ, nĩguo ũratũrĩa. Siasa cia Kenya nĩ kĩrĩa nĩ tũciĩtaga nĩ roko. Njiguaga makiuga every politics is roko. Ĩĩ. Nĩ roko Nĩ as in, as in na ũkabira. No nginya siasa cia Kenya Wa mbere ciĩkwo no nginya inyitane na ũkabira. Tũtirĩ tũratuĩka macua ta Amerika. Tũtirĩ tũratuĩka Where we sell macua. agendas. Nĩ tũkinyĩte hau ha kwendia agendas. Tuge atĩ tuge ũũ ti gathirũ. Nĩ Nĩ agenda. tũtikinyĩte hau ha kwendia agenda, tũkorwo no twendie agenda rĩ. Ũngĩrora andũ acio erĩ rĩ, Ruto na Raila rĩ, ũmwe wao nĩoĩ maũndũ maingĩ, nĩarũĩrĩire bũrũri ũyũ mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩma. Nona? Nĩma. No to ithuĩ na ithuĩ tũrĩ Ndũrĩrĩ na nĩ tũrĩ kamwene rĩ, yani nĩ tuge tũrĩ kamwene. Nĩ ĩtagwo yanagĩria ka. Ĩyanagĩria kayo. Onawe mwana Kamau, ona ũndũ njũkire haha, ona kono kĩheo ũraheana ũkwamba kũhe mwana waku. Nĩ ma. Ndona. Nĩ ma. Ũguo ciatha cia Kenya thĩna wacio nĩ hau icokaga o harĩa macinani. Icokagwo macinani, na tũtirĩ tũratuĩka kwaga kũu gũkũra gĩciaca rĩ, na watongoria aitũ rĩ, arĩa marĩ ũnene-inĩ na arĩa marĩ itĩ ici nene rĩ, makĩremwo nĩ kũnyitithania bũrũri. Hihi nĩguo matuonirie, nĩguo matũthomithia? Reke njuge atĩrĩrĩ, kuma kĩambĩrĩria gĩa gwitũ rĩ, nĩ waiguaga kanyoni gakwa wĩhithahithe. Nĩ ma. Eh? Nĩ ma. Ona rĩu noguo kanyoni gakwa wĩhithahithe, na nĩkĩo nginya ũrona nginya onokorwo no ta ũhoro wa ufisadi nona. Hau hangumena nĩ tũkũingĩra onaho harĩa thĩinĩ wa ndereti tũkũingĩra. Nĩ twambe tũnyitie haha hegiĩ ũteti ũyũ na ũrĩa ũroneka ta ũratũtwara mũno makĩria kiumia-inĩ gĩkĩ. No rĩo tũronire ambunge acio erĩ wa gweta, nĩo Johana Ng'eno wa kũrĩa Emurua Dikirr, ĩyo nĩ gĩcigo mbunge gĩ kũrĩa mwena wa Narok, no ũyũ nake wa Kapseret nĩ Oscar Sudi, onao makĩnyitĩkana mũno thĩinĩ wa ciĩko cia mũno. Na nĩ wagweta, na nĩ ma nĩngũgwetete rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ maabitha a borithi marĩ maraire mathiũrũrũkĩirie kwa Oscar Sudi nĩgetha mamũikie ngono rĩngĩ akinyio igoti-inĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete. Gacĩra gaka tũrorete rĩ, na mũno thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Rift Valley rĩ, na nĩkĩo mũgĩkũyũ mbara icio rekete thĩinĩ wa ithurano igĩrĩ rĩ, wega gũcoka harĩa twarĩ 207 tũngĩaga kwĩmenyerera. Nĩguo ndĩrakwĩra, bwana Kamau, andũ thirikari ingĩaga kũgitĩra andũ ayo rĩ, no twĩkore hau. Na gĩtũmi kĩmwe nĩ gĩkĩ: wa mbere, okorwo nĩ mũndũ ũyũ wa Narok ũretwo Jonathan Ng'eno, Johana Ng'eno, araria ũrĩa andũ ake mararia. Nĩma. Na we wĩ mũtongoria rĩ, we ũmenye ũthurĩtwo nĩ andũ aku. Nĩma. Ũguo ũrĩa marenda rĩ, Nĩma. nĩguo ũbatiĩ kũrũgama nao. Nĩma. Ngwĩciria ona nĩ ũronire handũ hangĩ nginya Johana Ng'eno arakinya kuga atĩrĩrĩ, handũ ararĩ mũcemanio-inĩ, andũ ake mara arĩkia kũnyitwo, andũ ake mareka mũcemanio, marauga ona angĩkarũgama na kĩama gĩa Thaburia nĩ agathurwo thutha wa kũingatwo kana. Nĩma. Nĩwanyita? Nĩma. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, already rĩ, nona arĩ na backup na tribal yake. Ngũrenge hanini. Hihi nĩgetha ũtuĩke mũteti rĩ, rĩu we ndĩrenda rĩu we nĩ gũtũthathaũrĩra ũratũthathaũrĩra ciĩgiĩ ũteti, no ndũkĩrĩ mũteti. Nĩgetha ũtuĩke mũteti Kenya rĩ, na nĩ harĩa ndauga politics, all politics comes, their basis come to local local politics. Nĩgetha nduĩke mũteti ndĩramenyeka mũno rĩ, no nginyagia njarie na rũthiomi rũrĩa andũ harĩa marenda. Rĩu rĩ, rĩu wa mbere rĩ, Emurua Dikirr rĩ, wa mbere Johana Ng'eno araria gĩkwao ona akĩaria na andũ Na ũrĩa andũ marenda kũigua. Ĩĩ, na ũrĩa andũ marenda kũigua. Ũguo nĩguo areka, tondũ ũngĩkĩaga gwĩka andũ ũrĩa andũ aku marenda gwĩka rĩ, ũngĩkorwo wĩ mũmbunge wao na ũthurĩtwo nĩ andũ aku? Tondũ agacokwo haha Agagĩcoka haha we, na nĩ waigua andũ ake makiuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩgatũhe, tũngĩgakorwo ũkarũgama na Thaburia, kĩama gĩa Thaburia, no tũgagũthuura. Ndagathiĩ atĩ Gatũndũ, Nyĩrĩ, Ĩĩ, ndagathiĩ. Mombasa. O hau, o hau hau hau. Reke tũkĩrore ĩyo na njĩra ĩngĩ. Ndĩrona nacio ciaca ici cia Oscar Sudi na Johana Ng'eno ta cingĩ spoil maũndũ ma megiĩ ũteti na wendi wa William Ruto wa gũkorwo arĩ ũrĩ mũtongoria wa ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Haha nĩ horu mũno Ekũhota makĩria. kũbalance maũndũ macio merĩ. Haha nĩ horu mũno makĩria mwena wa Ruto, tondũ Ruto ndarahota kũmenya kandi ĩrĩa arathakĩrwo nĩ arĩa maramũthakĩra. Ndũĩ andũ othe, mũndũ wothe mũteti na ũrenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa kĩonene gĩa ũtongoria gĩa president rĩ, Ruto angĩaga kwĩhũga wega rĩ, no one akĩhũrithanio na kũrĩa aracaria kura, na mũno makĩria Mount Kenya tũrĩrĩ andũ acio ake maranegena makĩincaitaga andũ, makĩincaitaga andũ ao, makiuga mũndũ witũ angĩgakorwo ndagakorwo ho, ĩ nĩ tũnogete, ĩ nĩ mũratwĩka matharau. Rĩu kũngĩkinya nĩ ũguo rĩ, nĩ wamenya nake ũyũ ta rĩu ihinda rĩtarĩ kũnene nĩ ũronire maandamano marĩa marekagwo. Maandamano macio rĩ, rĩrĩa matararĩtie gũtirekagwo maandamano ũguo. Nake Ruto ta mũndũ mũgeni abatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ndĩrekĩrwo maandamano na andũ akwa nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Nĩ ikinya rĩrĩkũ nguoya nĩguo hũrane na maandamano marĩkũ? Tondũ ta rĩu ko njũkire gũkũ studio ya Gĩkũyũ TV ngore maandamano haha, ndingĩamba kũingĩra ona ingĩkorwo ngũrehete ũhoro mwega kuma Karau hana atĩa, bwana Kamau. Nĩma. Ndona Nĩma. ndingĩhota kũ Kũingĩra. Ndingĩhota kũingĩra kũndũ kũrĩ Gũkũ. No rĩu tondũ nĩ kũnyita mũnyitire wega thĩinĩ wa station ĩno ya Gĩkũyũ TV rĩ, nĩkĩo ũrona hurũkĩte hawe na horereire. Nĩma. Ruto ekwenda kũ balance kandi ici atĩa? No ndĩiguire mũthenya ũcio Oscar Johana Ng'eno aria na Oscar Sudi nĩ ndonire aruta statement akiuga kũruma president na kũruma nginyagia mũciari oro wothe nginyagia nyina wa president kana mama nginya Kenyatta ĩyo augire nĩ big no, na ĩrĩa akĩandĩka ya capital letter, big big no no. Na akiuga kwĩna njĩra ingĩ tũngĩhũthĩra cia gũkorwo tũkĩneana maũndũ marĩa me ngoro-inĩ citũ kana kũmatarĩria tũtegũtiga kũhũthĩra gacĩra ga kũrumana. Statement ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩkĩmũteithia gũkorwo akiuma hau. Ndĩnamũteithia tondũ andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo mũndũ ta rĩu rĩ, arĩa marandamanaga maraugaga nĩ marenda gũcũngwo mũhera. Bwana Kamau, kaĩ kũrĩ kaũndũ kaĩ gũcũnga mũndũ mũhera ona ũmũthĩ ingĩgĩkũhĩtĩria ngwĩre mũndũ ndekera rĩ, tũngĩgĩtinda o hau? No ingĩkĩambĩrĩria kũhũra gĩthũri njugage tũtigũcũnga mũhera, ndĩraririe ũhoro wa ma rĩ, mũndũ ũcio kwaria ma nĩ arakĩmenya ũrĩa areka. Thĩna ũrĩa uma ho wa gũtũma wĩkwo maandamano no wagĩthira. Nyamũ ĩno ĩrokĩra hana Ruto tondũ nĩho andũ Ĩrokĩra hana Ruto atĩrĩrĩ. Bwana tondũ nĩ Oscar Sudi na Johana Bwana kama independent very good, minds. Very good. Ũyũ nake nĩ Mare nũĩ ũngĩenda kũnyi ũkĩigua ngui ĩgĩkũga rĩ, rora mwene. Nĩwona? Rĩu rĩrĩa ici irakũga rĩ, mũndũ nĩ areciria who is behind, mũndũ nĩ areciria ũrĩa wĩ thutha wa Nĩ nyite. Nĩ nyite ĩ, nĩ ĩrakũga nĩkĩ? Ũgakĩrora ũgakĩona atĩrĩrĩ, ndĩkĩrĩ gwitũ. Ũguo ũrĩa ũhicikaga na ngui icio rĩ, no akorwo nĩwe ũcihete kĩ? Rĩtwa rĩrĩ ũrahũthĩra na ngerekano. Ĩ, nĩ ngerekano, ti kũrumana ndĩrarumana, bwana Kamau. No nĩ ngerekano ĩheanagwo mũno kũrĩ ũgĩkũyũ-inĩ. Ũngĩona rĩngĩ ngui ĩgĩkũga, ĩrĩa ĩkũroranga mwene One, one, one. no hau hakuhĩ. Ndio, ndio. Ndakwĩra kĩũria kĩu nĩgetha ngũrehe kĩũria kĩngĩ kĩarĩ ho na harĩ o ũndũ warĩ ho tene. Harĩ mũndũ, harĩ mũmbunge wa Embakasi, ndiũĩ kana nĩ ya irathĩro kana nĩ ya kĩanda gũkũ Nairobi, wĩtagwo bwana, ĩtagwo ũyũ wa gũkũ Owino. Babu Owino. Babu Owino. Nĩ arumanire. Nĩ arumanire. Kũrĩ hĩndĩ arumire President. President Uhuru Kenyatta. Na harĩ mũtumia ũngĩ nake wĩtagwo ũrĩa wa kũrĩa mwena Millie Odhiambo. Millie Odhiambo. Hena ũngĩ bado wa kũrĩa mwena wa Homa Bay. Etagwo Eta ũyũ ũyũ ũraheirwo gĩtĩ gĩkĩ kĩa kamĩtĩ ya budget ya bũrũri ya bunge. Ũcio nake nĩ maruma. Nĩ hena mbunge kahĩri ma amũng'ethanĩro marumĩte president. Na tũrakinya handũ tũrerwo tũrona nginyagia ũyũ Babu Owino akĩhũrwo mbica mena president kana ĩrĩa ĩtagwo selfie ya kũhĩmbanĩria. Kũrerwo hĩndĩ ĩrĩa andũ acio marumanire rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũyũ waugire nĩwe mwene ngui rĩ, akorirwo agĩcario hĩndĩ ĩyo. Mwene nĩ ngerekano twarĩ nayo. Gũtirĩ mũndũ gwatuĩkire tondũ nĩ arũmĩrĩire Raila Odinga rĩ, gũtirĩ atĩ nĩ Raila Odinga ũrera aya mathiĩ marumane. Nĩkĩ kĩratũma kwa ihinda rĩrĩ gwakinya Ruto nĩ arerwo nĩwe, no hĩndĩ ĩyo a Millie Odhiambo, a aya a ũndũ mũgwĩtwo Babu Owino makĩrumana Raila Odinga ndagwete? Bwana Kamau, andũ nĩ mekwenda matofautishe kĩndũ kĩmwe kĩ ngũrani kĩa mũndũ ũrarũa gwake na andũ ake na mũndũ ũrahũrwo nĩ andũ a na nja. Inyuĩ ingĩkorwo ngĩrũa na andũ a na nja rĩ, ona andũ acio na nja manume na manjĩke atĩa, nĩ tũkũrumana nao, no mũndũ waku agĩkũra na agĩkũruma ndeto icio cirĩ ruo. Ũguo nĩ ta gũkiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ, nĩ kĩama kĩmwe, Ruto marĩ hamwe na president marĩ kĩama-inĩ kĩmwe. Ũguo rĩrĩa andũ ake mararũa na mararumana rĩ, nũ maragithia gĩtĩo? Nĩ president. Ũguo ndeto ici ciĩna macungu mũno ikĩnyitwo, na nĩkĩo ũrona atĩ ta rĩu for one, Bob Owino nĩ arĩtie ũru mũno, nĩ arumanĩte ũru mũno, no gũkaga kuoywo ndeto icio na ũritũ tondũ arĩ na mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ ma. Akaga gũgĩkuo na ũritũ, gwatuĩka atĩ nũĩ upinzani wothe rĩ, Ũcio nĩguo wĩra wao. Nĩguo wĩra wao nginya wa O, nĩguo kũrumana. hena ũritũ. Nĩho hena ũritũ. O tondũ aya me thĩinĩ wa thirikari. Ĩĩ, nĩ me mwena wa thirikari. Nĩ thirikari ya Na maũndũ marĩa mararia me thirikari. Ngĩgũthomere kĩũria ndorio haha na ndanatũma rĩtwa rĩake, namba yake ĩrĩkĩte na 288, arauga nĩma nĩtuonete tangatanga ũrĩa marecirĩria ũhoro wa mũgĩkũyũ. Ruto nĩ ecirie ũndũ ũngĩ, tũtirĩ na kura ciake. Mĩario tũno nĩ ĩngĩkorwo ĩkĩrehe Rĩu ĩyo rĩ, macio rĩu nĩho twakinya harĩa ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ, gocogoco ici ciambĩrĩria thĩinĩ wa Rift Valley rĩ, igũthiĩ atĩa? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ruto angĩaga kũhoreria andũ ake na atume andũ ake kanua rĩ, thĩinĩ wa Mount Kenya kura iria angĩronire rĩ, nĩ ikũgũagũa. Ndikwenda kuga ndekũheo tondũ already andũ nĩ maramũnyitĩte, no nĩ ĩrathiĩ akĩrekagia grip ĩ harĩa ũnyitĩte. Harĩa ũnyitĩte. Ĩ, ũgathiĩ ũkĩrekagia ũkĩrekagia ũtaramenya nĩ ũndũ wa andũ aku gũtuũka, na andũ arĩa ũratuũkĩra rĩ, Ta kĩmenye no arĩa aingĩ na nĩ arĩa ũrabatara makũhe kura. Nĩma rĩu kuma haha tũgwĩka atĩa, kana ũyũ ũngĩthiĩ ũikare gĩtĩ kĩmwe na ũyũ Ruto na Raila Odinga nĩ ũndũ wa rũciũ rwa bũrũri ũyũ na nĩ ũndũ wa 2022 beyond? Athuri aya erĩ tondũ nĩo maroneka me harĩa igũrũ rĩu twetekeire harĩa 2022, tondũ mũthamaki nĩaraugire ona e mũnini nĩegũkorwo akĩagutia, nĩaraugire ũguo Aramithi gatatũ ga kiumia gĩkĩ rĩ. Andũ aya, rũciũ rwa bũrũri ũyũ na atongoria aya na mbara ici ciambĩrĩria na ũrugarĩ ũyũ wambĩrĩria rĩ, rwĩ ha? Ngai nĩwe ũĩ wa mbere rũciũ witũ, bwana Kamau. Nĩma. Wa kerĩ, andũ aya erĩ rĩ, ũmwe rĩ, ũmwe nĩ mũkũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũguo ena maariba Nĩma. ma bũrũri ũrĩkũ. Ma bũrũri ũyũ. Na harĩ thĩna ũmwe andũ Kamau matarĩ mamenya: rĩrĩa andũ megũthiĩ ina boxing ring, mũndũ ambaga kũrora weakness ya mũndũ ĩ harĩa ũngĩringa ũgwe. Rĩu nake Raila rĩ, tondũ nake no arenda gĩtĩ gĩkĩ rĩ, arageria na njĩra o ciothe harĩa Ruto angĩringwo agwe. Nona nake Ruto nake ararora ũrĩa harĩa angĩringa Raila nake agwe. Rĩu othe acio erĩ rĩ, nĩ kũwindana marawinda. Marawindana. No no igua nake president tu tamu yake nĩ gũthira ĩrathira, ndarĩ na ũhoro. Wiki point ya ũyũ ũretwo Ruto kũringana na ya Raila Odinga nĩ maroro ma ũkumania. Wiki point ya Raila Odinga harĩ ũyũ ũretwo Ruto nĩ gũkorwo atĩ nĩ aranyitwo na kĩndũ gĩkĩ kĩretwo atĩ dynasty, kana Dynasty. ũrĩa aciarĩirwo family cia ũtonga na ndarĩ na grip kana ndaramenya ũrĩa wathi ũrĩa araigua. Andũ aya ũrona magĩtwarana ta magĩtana nĩ marauga dynasty na magĩtwarana nĩ marauga atĩ Rĩu rĩtwa dynasty na rĩtwa hasra rĩ, macio ti marĩtwa mabatiĩ kũapurayo thĩinĩ wa Kenya ĩno tũrĩ. Matibatiĩ kũhũthĩrwo, tondũ kũhũthĩra ũguo rĩ, nĩ gũkĩhenia rũrĩrĩ. Tũtanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũretwo nĩ dynasty rĩ, nĩwe kĩambĩrĩria kĩa bũrũri. Ũguo rĩ, nĩ arũire bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. Ũguo na right na kĩhoto gĩa kuga bũrũri ũyũ witũ ndarũĩrĩire. Ĩ tũkĩaria ma rĩ, tũkĩaria ma kwaria maũndũ ma dynasty rĩ, we ũrĩ ũguo na thoguo Aca. Njera. Aca. Ndaira mohetwo na ithe, nona mohetwo na ithe nĩ ũndũ wa mũgũnda wao, ũguo mohetwo na ithe nĩ ũndũ wa bũrũ Wa bũrũri. Ũguo rĩu nĩ ruo rwa bũrũ ũrĩa wanga watongoragio hĩndĩ ĩyo. Nĩma. Nake ũyũ nake ũreĩta hasira rĩ, areĩta hasira kũringana nake harĩa akiumĩte na harĩa ambatĩte, no we nĩwe ũĩ ũhacĩra wake, tondũ ta rĩu ona tũngĩkĩrũgamania nake rĩ, niĩ nĩ niĩ hacĩra mũno. Nona rĩu rĩ, andũ nĩ matige kwĩhithanĩra na kiugo hacĩra. Nũĩ mũndũ wakwa Kamau, ũmũthĩ ingĩgwĩta hacĩra rĩ, ndĩragwĩta hacĩra ndĩna ũndũ, yani ndĩreĩta hacĩra kana ngwĩte hacĩra ndĩna ũndũ ndĩrenda kũingĩria thĩiniĩ ũingĩre tondũ wa mbere harĩ ũndũ ũmwe. Ũrenda kwĩyendia na njĩra ĩngĩ Ndĩrenda kwĩyendia na njĩra atĩ ũhũthũ, atĩ niĩ ndĩ mũndũ mũhũthũ, mũnguĩ ũguo hana ndĩ mũndũ mũhũthũ, tondũ kũngĩrwo rekondi ya mũndũ ũkĩrũĩrĩire bũrũri rĩ, ndingĩkĩrũgama ho ĩ tondũ ngĩrĩ mwana kana nĩ yani ndiagĩkinyĩte hĩndĩ ĩyo. No tondũ nĩ ndĩrenda kuonania yuthi ĩno, change ĩno yũkĩte, atĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno, nĩ kwagĩte mawĩra. Ta reke gũri, bwana Kamau, na nĩ wega twaragie maũndũ mama. Thirikari ĩno nĩ yaũ nao? Thirikari ĩno na he kĩrĩa ndona kĩorio haha. Tiga Kenya be he harĩa andũ marauga marerorera. Hey bro, salimia Dhamani Real Estate, Miri Wangari, Eda Musau, Mildred, Director Kenny Gushu na marketing Rafael Kimondo, Director Jenny Kafefe. We are headed for Laikipia Council Muruti, tuko twĩ hamwe na ũũ nĩ kahũra ũyũ nĩ wa gũkũ arauga mena Wambu na John mathiĩte kũrĩa mwena wa Laikipia Rumuruti. Arauga nĩ marakenera show yaku na marauga nĩ ũmenyitithĩtie mwaki mũno. Acio makĩgeithio nĩ Very good, mageithĩke. very good. He kĩrĩa ngũgwethagĩra kĩngĩ kĩgiĩ hau ngũigua rĩu ndũigua ũka ũkiuga ha mĩaka. Ũyũ ndaheanĩte rĩtwa rĩake, namba yake ĩrĩkĩtie na 260, namba na 26, arauga Ruto ameenda miaka 10, Uhuru miaka 10, hatuhitaji Ruto tena. Rĩu nĩ wakarĩria ndauga rĩu ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, rĩu ta rĩu rĩ, hingo ciothe rĩ, mbona Kamau ũngĩgĩa kanyamũ gaku ngwĩheo nĩ Ngai ũtonga ũmũthĩ tũ no njũke haha rĩngĩ kore ũtongete mũno, ona nĩwe mwene Gĩkũyũ TV. Ngai nĩwe ũgarũranagia maũndũ. Nona rĩu rĩ, ingĩkorwo nĩwe mwene Gĩkũyũ TV na niĩ nĩ ndatuĩka president rĩ, ũmenye nĩ ũrabatara kũgitĩrwo indo ciaku. Rĩu haha nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ũraingĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa president nĩ ekũgitĩra indo ciakwa niĩ ndĩrauma? Angĩkorwo nĩ ndĩrona ndũngĩgitĩra indo ciakwa rĩ, ĩtũ nwambĩrĩria kuoneka we wĩ hacĩra ĩ anga we wĩ kĩrĩ ũguo cia indo ciakwa niĩ. Ndicarĩtie na kũhaco, we ciaku nĩcio ũcarĩtie na kũhaco. Ngũkĩaga gwĩciria ũndũ ũngĩ nĩkĩ? Na njĩra nguhĩ ndũkĩrĩkia ndereti ĩyo ĩgiĩ ũteti wa tangatanga na kĩeleweke rĩ, politics is interest. Ũguo Nĩ interest. nĩguo ĩrenda kuga. Nĩ interest. Ha interest ciaku irakaba. Okorwo nĩ tũkũiguithania nawe rĩ, rĩu nĩ tũkũnyitana. Nĩ tũkũnyitana. Tũrute wĩra. Tũrute No wĩra. angĩgĩkorwo nĩ ndĩrona ũkĩhũra interest ciakwa rĩ, tũngĩkĩnyitanĩra. Andũ rĩngĩ marerorera hena mũndũ wĩtwo Steve wa Manchester, twĩ hamwe mũno makĩria. Ũyũ nĩ Joyce Hiũhu, uga twĩ hamwe mũno makĩria. Ũyũ nake nĩ Zion Steve Mwaura Mwambire, arauga twĩ hamwe mũno makĩria. MC Jimmy wa Chege mwarĩa marerorera tabarĩra ĩno na marauga ĩnyitĩte mwaki mũno makĩria, marauga nĩ wamĩtwara mũno. Ũyũ arauga Gĩciri Kamura, twĩ hamwe mũno gũkũ gatĩ igũrũ kĩbicoi. Ũyũ nake nĩ MC Jimmy wa Chege Kĩnangobu Ndũnyũ Njerũ, twĩ hamwe mũno makĩria mĩtambo-inĩ. Mwena wa Nyĩrĩ, Maina Mũthoni arauga twĩ hamwe mũno makĩria. Ĩno nayo nĩ mwena wa kũrĩa message ndĩrauga, "Where is Kenya heading with all this?" Ũyũ arauga ĩtagwo Mary Chicks, na nĩ kĩũria tũngĩcokia. Aroria, "Where is Kenya heading with all this?" Bũrũri wa Kenya ũrathiĩ ha na maũndũ maya mothe? Bũrũri wa Kenya ũrorete irima. Na nĩkĩ tũngĩtĩkĩra ta Kenya ũrore irima? Rĩu Wĩmbo wa rĩu tũtirĩ hĩndĩ tũrĩtĩkĩra, tũ nake mũndũ wothe mũthomu na mũgĩ nĩ arona ũrĩa kũrathiĩ. To rĩu rĩ, tũrorete o kabira ũrĩa warĩ wa 2007, 2008, na rĩu no twĩkore hatĩka-inĩ. Mũgĩkũyũ no ekore hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio maroka, tondũ hingo ciothe ekuma haro. Thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ handũ mũgĩkũyũ atarĩ. Ũguo hangiuma haro Eldoret, haume haro Narok, hingo ciothe mũgĩkũyũ nĩwe ũtuĩkaga mwathiriwa. Wanja wa Mwaru, mwena ũcio ũngĩ ndiĩ kana nĩ ũranyita wega, no ũthakĩre clip ĩyo ya kerĩ ya mũndũ ũretwo Musalia Mudavadi, tũigue hihi nake woni wake wĩgiĩ bũrũri wa Kenya na harĩa tũrorete nĩ ha, arĩ mwena wa Mũrang'a ira mathiko-inĩ ma MCA wa ũmwe kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Kĩharũ, kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Na sisi kule Western tunasema, if you want to talk to the Luhya community, wachana na wale vibaraka wengine anazunguka zunguka, ongea na ndume mmoja anaitwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Ndio hii ndume nimeleta hapa. Ama namna gani? Si nimeleta ndume hapa? Ile itabadilisha uchumi. Unajua uchumi inakuwa uchumi bora. Wewe kama unataka uturudishe kwa siasa duni ya kuleta tension ya kikabila, wewe ni mgoroki. Hatutakikani tukubali kitu kama hicho. Kwa hivyo mimi nasimama hapa nikisema tuheshimu wengine. Mimi sina shida na msimamo wa Ndindi. It is his political and constitutional right. Mimi pia nina wangu, lakini mimi sina haki ya kutusi Ndindi. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, pia mimi kwa ubali hatujuani sana. Mimi sina shida na wewe hata kidogo. Wewe ni mtu mtulivu na wabunge wako wa ANC ni marafiki wangu kule bunge. Mimi ningekuomba, kwa sababu mimi nikipima hivi kwa ratili naona Kenya inakuhitaji. Na kwa sababu Kenya inakuhitaji, tafadhali jipange na kwenye kura iko. Kama mama ambaye pia kuna na watoto, siwezi taka turudi pahali ambapo watu watauana tena. Na sisi viongozi ni midomo yetu, tutaangalia vizuri, tuchunge na tusilete wazazi katika siasa. Ndũmĩrĩri nĩ ĩyo. Bwana Philip Gathi, Ndaigua. andũ nĩ makenete mũno nĩwe. Marauga he ũyũ nĩ mchanganuzi wa siasa kabisa. Asante. Marakena mũno, marauga he na nĩ ngwenda ũkage kaingĩ mũno. Asante sana. Mĩario nĩ ĩyo. Mudavadi ararĩ kũrĩa gwitũ, ararĩ gũkũ gwitũ kaunti cia gwitũ, nĩ mũno kaunti ya Murang'a. He mĩario ĩyo nĩ Ndindi Nyoro. Andũ nĩ makwendete na nĩ makwendete, no nĩ ũkwenda ũgĩe na ĩtagwo kĩ, wĩhande wega, ũtuĩke mũtongoria ũrehanda na ũigua ũrĩa auga. Wenda gũtũcokia 2007 nake Mudavadi rĩ, we tokorwo wĩ mũgũrũ, wĩ mũgũrũki. Hihi Mudavadi ũrĩa wa 2020, 2013, 2017 nĩwe Mudavadi ũyũ tũrona ũrorete 2022? Mudavadi nĩ oĩkaine na njĩra nguhĩ na gũkorwo ndarĩ inegene rĩingĩ, na nĩ endeirwo nĩ andũ mũno kũhorera, na ũngĩkaigua Mudavadi akĩnegena nĩ ũndũ aranegena nĩ ũndũ ũrĩa wĩho. Ũguo ũraigua akiuga angĩkorwo no ũtũcokie na kũrĩa haro cia 207 207, we wĩ mũgũrũki. Nĩ maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ ĩyo ya 207 atangĩenda kũmuona, tondũ no no makĩrorirwo nĩ mũndũ mũgũrũki. Ũguo mũndũ wa kĩrĩu wĩna ũgĩ wa hakiri na ũgĩ wa thirikari ĩno ĩikarĩte atĩa, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũcoka na harĩa twaumire. Nĩ andũ aingĩ mũno mathĩnĩte nĩ ũndũ wa 2007. Nĩguo arageria kuga. Mudavadi rĩ, tũkĩmũthima na kabirũ rĩ, rĩu ũtetire na ũtongoria wake rĩ, haha tũrorete rĩ, bũrũri wa Kenya nĩ tũrenda mũtongoria ũcio wĩna ũhoreru ũcio, kana ũrenda atongoria aya makũhũyũka ta Raila Odinga, William Ruto? Ũcio mena maĩ ũguo na icoka cia kĩũteti. Rĩu na mũndũ wendaga harĩ harario nĩgetha ũgakena mũno ũkaugĩrĩria endelea. Rĩu rĩ, ũhoreri thĩinĩ wa Kenya hatirĩ handũ ũngĩamũkagĩrwo. Andũ menda mũndũ oiga haya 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 haya. Rĩu rĩ, kũgũcanjamũka, kũgũgacanjamũra andũ. Na nĩkĩo ũrona rĩu, nĩkĩo ũrona mwena ta rĩu rĩ, wambe ũmenye andũ aya nĩ moyaine. Raila na Ruto nĩ moyaine, gĩtũ makĩrĩ hamwe 2007. Ũguo nĩ andũ moyaine mũno gĩsiasa kĩao. Nona na hingo ciothe mũngĩmenyana na mũndũ wega nĩ ũĩ weakness ciake na nĩ ũĩ maũndũ make. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, mahanĩte ta mararũgamia bũrũri. Ta rĩu ũkĩrora rĩ, ona ndirona ta kũrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkwo. Nĩ twambĩrĩria rĩu, tũtiambĩrĩria maũndũ mangĩ. Tũrorete BBI na tũthiĩ referendum. Nĩ ũteti ta mambĩrĩria rĩu. Rĩu nĩ wambĩrĩria. Officially. Officially, officially. Harĩ mũndũ ndona akĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ rĩ, nĩ kingmaker. Nĩ kingmaker. Raila Odinga rĩ, kingmaker wa mũndũ ũgwĩtwo President Mwai Kibaki rĩrĩa augire Kibaki tosha kũrĩa Uhuru Park. William Ruto no tuge nĩ kingmaker. Onakorwo Raila Odinga ndatuĩkire president rĩ, nĩ amĩkĩte Raila kũhana ta hana ta mũndũ ta kingi. Nĩ acokire aratwo President Uhuru Kenyatta na kura iria rĩngĩ amũrehire na kĩrĩ na campaign na kĩrĩ, onakorwo no arahũrwo haha na harĩa rĩ, no tuge nake arĩ kingmaker wa thirikari ya Jubilee. Nĩguo. Kingmaker mangĩcemania thĩinĩ wa kĩharo marĩ erĩ rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Rĩu kĩrĩa What do you expect? Rĩu kĩrĩa kũhana rĩ, ndume ici ingĩcemania thĩinĩ wa kĩharo rĩ, wa mbere nyeki nĩ yumiaga, wa kerĩ rĩ, itingĩkĩiganania cierĩ haro, kũrĩ ĩmwe rĩkĩrwo. No ona ĩkĩrũngagwo rĩ, wona nyeki nĩ yaumia. Kĩrĩa rĩu ithuĩ tũrahoya mahoya maitũ bwana Kamau nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ maingĩra kĩharo marĩ erĩ, although Raila ndarĩ araruta kĩrĩa wega, awa wega, no nĩ kwĩna kwĩna ndariri nene makĩria. Na nĩ arauga ĩna karithathi ka mũico karĩa tũtoĩ karithathi ĩyo nĩ kũraga ĩkũraga kana nĩ rithathi No ĩkũraga. ngathĩti yandĩka his last bullet. Nĩguo yandĩka. Rĩu ndũngĩkĩmenya Bũrũri ya mũthia. No bũrũri ya mũitho ya mũthia ona no ĩtie, no ũringe ĩtie, na tondũ rĩu no ĩmwe rĩ, no na nawe weherere ũkĩhũrwo. Ona kabirũ ka mĩaka nako nĩ karamuonia harĩa akinyĩte. Ĩ, nĩ karamuonia. No kũringana na arĩa maramũnyita mbaru marauga mũtongoria mũndũ e mĩaka ya 70, arĩ 70, nĩ maraheana ta kũrĩa Amerika thaa ici gĩthurano, ũrĩa marauga President Mwai Kibaki marauga nĩrĩo ena ũmenyo mũno makĩria ũteti na ũtongoria bũrũri-inĩ wa Kenya. Nakuo gũkũ rĩ, ta rĩu ũngĩrora Jubilee itũ ĩgĩthurwo thĩinĩ wa 2013 rĩ, gwatuĩkaga nĩ andũ youthful na nĩ andũ vibrant gũkĩra ũyũ marũgamanaga nake Raila Amolo Odinga. No tũkĩrorwo na ithuĩ ta andũ ogĩ rĩ, na nĩkĩo ũrona ta rĩu ũkĩrora rĩ, ufisadi ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, tũtige kuga wĩ hana rĩ, ĩtige kuga wĩ hana, gũtirĩ handũ ufisadi ũtarĩ. No nĩ ũgwati mũnene mũno angĩkorwo atĩrĩrĩ, ayuthi ĩrĩa tũrauga mangĩtũtongoria nĩo mareka ufisadi. Ũguo nĩ ta gũkiuga atĩrĩrĩ, Raila nĩ mũkũrũ kĩmĩaka gũkĩra deputy president. Nona no ngĩbuata history ciao cierĩ ũtwarane na tũtige kuga atĩrĩrĩ, ng'ania witũ nĩ atũteithirie, ng'ania witũ twaikarire. Ũrore history ciao kuma kĩambĩrĩria rĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, no harĩ ũmwe ũkoretwo anyitĩte bũrũri wega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nona na bwana Kamau ũrĩ mũndũ mũgĩ, ndigũtinda ngĩtarĩria atĩ ngwĩrage atĩa. Andũ marauga atĩrĩrĩ, mbona gathirũ arĩ wa kũrĩa wa kĩeleweke. Niĩ atĩrĩrĩ, ndikwenda kwaria ũhoro wa kĩrerere, no atĩrĩrĩ, ta mũndũ mũgĩ, ta mũndũ mũgĩ, atĩrĩrĩ, hingo ciothe rĩ, marauga onakorwo nĩ ũrachanganua nĩ ũroneka ta kũrĩ mwena. Atĩrĩrĩ, reke hingo ciothe kambĩini ĩkumĩra rĩ, Mũndũ wa kieleweke na mũndũ wa tangatanga gũtirĩ mũndũ ũtabataraga ũrĩa ũngĩ. Nĩma. Tũtani no wende okorwo wĩ wa tangatanga ngĩũke mwena waku. Nĩma. Na niĩ ngĩende ũgĩũke mwena wakwa. Kĩrĩa kĩmataga haha nĩ kwendia cera. Ũcio wanjũria ũguo no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ bwana Kamau. Okorwo nĩ ekwenda twĩtĩkĩrĩke kwao rĩ, kĩũrugarĩ kĩu mambĩrĩria nĩ matigane nakĩo. Tondũ nĩ gĩgũthũkia gĩgũthũkia na hatirĩ handũ marĩthiĩ. Tondũ nayo thirikari nayo ĩkũrĩte maitho mayo. Nĩwona? Na rĩu rĩ, ta reke ngũtarĩrie ngwĩre. Nĩũĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũngĩ cia gwĩtemengera Tiũragia. Mwĩtemengeri ndoragia ikĩhũa. Ndoragia ikĩhũa, nĩma. No rĩu haha rĩ, Ruto nĩwe ũretemengera. Na nĩwe aretemengera nĩkĩ? Bwana Kamau. Akwa ciake maranegena na kũu rĩ. Areruta rangi wake. Nĩ rangi wake araru? Hĩndĩ kĩũria. Nĩ. Ĩno rĩ, ũyũ nĩ 07 yambĩrĩirie na 33 ĩkarĩkia na 599. Kamau, mwambie mgeni wako wajue tuko nyuma ya Ruto kabisa. Ona ndirakararia, gũtirĩ mũndũ ũrakararia. Ona gũtirĩ mũndũ ũrakararia. Tondũ ĩyo nĩ style yake. No nĩ atĩrĩrĩ, no nĩ atĩrĩrĩ. Ũcio nĩ woni wake, na niĩ ndĩ na woni wakwa, na ũrĩa ũngĩ ena woni wake, na nĩkĩo gũkoragwo na gĩthurano. Gĩthurano gĩtikoragwo gĩ kĩa mũndũ ũmwe. Gĩthurano kĩrĩ kĩa ciama fulani ciothe ciĩna presidential candidate, kũrĩthurwo mũndũ ũigana o ũmwe. Ũguo hau rĩ, tũtingĩgĩtinda tũkĩrũĩra. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũiga ũguo. Nao matirandĩka marĩtwa. Rĩu rĩu ndiũĩ nĩkĩ kĩragĩka. Ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ bwana Kamau, mũndũ ũcio rĩ, onake nĩ arore siasa ũrĩa irathiĩ. Arore rũhuho. Arore rũhuho. Na rũhuho ũngĩkĩneneha ũiguage mĩtĩ ĩragwa Rift Valley ĩragũithia andũ ĩkĩmomoraga andũ nyũmba rĩ, onawe waikara kuo. Nyũmba ĩngĩgwata mũrũ nĩ kuma umaga. Ũngĩgĩtũrwo hau. Ona ũyũ nĩ aroneka ta arakenio nĩwe mũno. Ũyũ nĩ atũma rĩngĩ nĩ Mary Chicks arauga, this man is really a PhD political analysis. My question is, Wanjikũ nake rĩ atĩa? Rĩka tũrĩ hamwe mũno makĩria. Rĩu Wanjikũ rĩ, Wanjikũ nĩwe wĩna thĩna. Na no nĩ akũhe accolades arauga. Wĩ ndarĩ na degree ya siasa. Rĩu nĩauga atĩrĩ. Na no njĩkĩre tiki. Thank you. Wanjikũ rĩ, Wanjikũ nĩwe wĩna thĩna. Thĩna wake wĩkũ? Wanjikũ wĩna thĩna tondũ wa rĩrĩ, hingo ciothe nĩwe nyeki. Ndume igĩcemania nĩwe nyeki. Ta rĩu bwana rĩ, bwana Kamau rĩ, tũrĩ na corona. Na rĩrĩa twĩ na corona rĩ, Wanjikũ wa kawaida nĩwe ũrarĩmia, nĩwe biacara ciake irathũka. No aya marorũra na ndege ciao magĩka kambĩini matirĩ na thĩna. Ũguo Wanjikũ nĩwe wĩna thĩna. Nĩwe wĩna Ũguo nĩguo thĩna. ndĩmũcokeria. Reke nyingĩre ndereti ĩngĩ ngwendaga ndũkĩrĩkĩrie tondũ ndĩrona mathaa no gũgĩthiĩ marathiĩ. Harĩ maũndũ makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ na kiumia gĩthiru oho maũndũ megiĩ aya metagwo governors. Governor Kĩhĩri matwarĩtwo igoti-inĩ. Kiumia gĩkĩ kũrarĩ na twarĩ na Mũthomi Njũkĩ nĩ aratwarirwo igoti-inĩ na arathitangwo. Nĩwona mũnini wake thaa ici arauga gwĩtwo Kagwima arauga rĩu niĩ nĩ niĩ boss thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi. Governor Arikora nĩ kiumia gĩũkĩte marĩ nĩ agakorwo agĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ciĩko cia ungumania. Hau kabere Governor Okoth bado nĩ atwarĩtwo mbere nĩ ũndũ wa ungumania. Ũndũ ũyũ ũratuonia ta hihi mbara ya ungumania. Ĩroneka mbara ya ungumania rĩ, ndĩrĩ na gũkũ igũrũ. Yambĩrĩirie na thĩ ĩkambata kinya igũrũ. Na nĩ ĩgũkinyanĩra. Rĩu rĩ, kũrĩa hinya umaga rĩ, hinya ndumaga na thĩ, hinya umaga na igũrũ. Hinya wa na igũrũ nĩguo ũbatiĩ kũmemenda tũhinya tũtũ tũici tũtũ tũngĩ tuothe rĩ. No kũngĩkorwo igũrũ nĩ kũhana guo rĩ, na thĩ nĩ kũhana guo rĩ, githĩ andũ matiakĩhanaga ta zebra. Nĩma. Ũyũ mwanake ũrĩa ũkwandĩkĩire arauga, agũkũrĩtie kĩũria kĩu arauga mwena wa Embu, na arauga nĩ mũyuthi, arauga Ruto ako outside serikali, nani alikula pesa ya corona na mwizi hakuwa hapo. Ayuthi from Embu. Kũhana atĩrĩrĩ, Na kumaanisha nako nĩ ũrehete Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũcio kwanja nĩ auga wega mũno. Ũtanacokia kĩo ũkĩmũcokagĩria rĩ, na ngorwo na kĩũria kĩa rĩrĩ, andũ arĩa maronekana ta marĩte mbeca cia corona rĩ, ta maragitĩrwo, ũndũ ũcio na inyuĩ mũrasapoti, ũroneka ta ũrasapoti mũno thirikari ĩno ya Jubilee rĩ. Ũratuonia atĩa hena kamwene goka nĩ mbara ya ungumania ũgĩcoka kĩrĩkũ kĩa mũyuthi ũyũ arauga no arĩire mbeca cia corona tondũ mugaga nĩ Ruto wĩna ciĩko cia ungumania na ndararĩ thĩinĩ wa thirikari kana akoretwo hana ta e nja wayo. Ta reke ngũrie kĩũria, bwana Kamau. Hope nĩ kũhota gũcokia. Nĩ ũkũhota gũcokia, na ndĩroria nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wa Arauga ĩ, ndĩrakũria nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio wa Embu. Ngwĩrwo atĩrĩrĩ, ũngĩreherwo wĩrwo andũ aya nĩ aici erĩ, no ndĩrenda ũcagũre ũmwe wao, na ĩno nĩyo profile yao, maya nĩmo maũndũ ma mũndũ o ma mũndũ make. Eh? Rĩ- mũndũ ũgĩcagũra ũyũ nĩ mũici ng'ania, ũgĩkũrora ũrĩa aneka na ũrĩa aiyĩte, nake ũyũ nĩ mũici ng'ania. Ĩtũ ta rĩu ũguo rĩ, nĩ taguo tũkĩhana, twarie ũguo nĩguo tũhana tũrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩtheka ũrĩa ũngĩ, tondũ niĩ batiĩ kwamba kũhata nyũmba yakwa, njoke njĩre ũrĩa ũngĩ nyũmba yake ĩna gĩko. Nona yani ndingĩhota gũkwĩra wĩna kĩhuti ritho rĩaku itambĩte kũrora kũruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ritho. Na nĩkĩo harokĩra mbeca ici cia corona. Tũmbeca ici cia corona rĩ, thirikari noyo yũĩ arĩa marĩte, tũndikĩiguĩte ikĩrwo nĩ ng'ani ũrarĩire, no rĩu nĩwe nayo thirikari nayo nĩwe ũrĩa arĩa marethambĩrĩrwo nĩ ma CS na arĩa angĩ. Nona nona. Nake CS rĩ, ndangĩkiuga ndangĩtinda kĩagio na thirikari, nake nĩ kuga nake ethambagĩrĩra junior wake. Rĩu rĩ, nĩ ũici wa ndanyitwo ti niĩ, nĩ ng'ania wĩ thutha wakwa, nake ng'ania ũcio anyitwo nĩ ng'ania wĩ na nĩkĩo ũrona ta rĩu mũthomi Njũkĩrĩ. Hihi nĩ ĩrĩa ya kĩrĩa ya ũrĩa arĩire ũ ĩrĩa ĩragwo ya Kĩng'uru mwana ena Mwana ena. Nĩ ũngĩrora Kĩng'uru rĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ igego ona kĩ, no Kĩng'ethu nĩ arĩ na tũmagego, tũmabengo, ĩ tũmabengo tũroneka haha na harĩa. Ũcio rĩu nĩwe wĩtagwo Kĩng'ethu. Nona nona na rĩu Kĩng'ethu gĩkĩ tũkĩna magego nĩkĩo kĩroria mwana enao, mwana enao. Nona na Kĩng'uru nake akoria mwana enao. Kĩũria kĩ haha, bwana Gathiru, mbara ĩno twamĩrikia andũ amĩrikia hau hegiĩ unguma hegiĩ ũteti ya ungumania rĩ, nona ta tũkũrĩra tondũ nĩho rĩu ĩroneka ta Rĩu rĩu haha haroneka atĩrĩrĩ, ningo ciothe, bwana Kamau, ona we harĩ kaũndũ ũĩ, thirikari rĩ nĩ njũgĩ mũno na maũndũ mayo. Ta rĩu nĩwona ndeto ici ciothe irerwo cia ungumania wa corona na kĩ, kwambĩrĩria BBI ndũgacoka gũcigua. Ona na tũriganagĩrwo ta ngĩrĩ. Nĩ tũĩkaine kũriganĩrwo ta ngĩrĩ, tondũ ona ungumania ũyũ rĩ, tiguo wakĩambĩrĩra. Nĩ kwarĩ na agro leasing, nĩ kwarĩ maũndũ mangĩ mekirwo, na acio a agro leasing rĩ, ũramaigua no anene nona. Kĩũria kĩrauga atĩrĩrĩ haha, mbeca nĩ hau akiuga atĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ no amwe arĩa marakĩrwo nĩ mararĩa. Arauga, "Kamau, we know serikali inaitwa serikali." Nĩ kweli. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, nĩ thiri yao kari. Eh, nĩ thiri yao nditũ. Rĩu thiri ĩyo nditũ rĩ, ta rĩu nĩ ũndũ ũngĩ ona he handũ Jesu akinyire akiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa wehia nĩ amũgũthe, ũtarĩ wehia nĩ amũringe na ihiga. No Kenya ĩno tũrĩ ithuothe, nginya niĩ njikarĩte haha ndĩ o mwĩhia ũu, ingĩheanwo ingĩheana ico kaũndũ ka ũbicadi no nyoneke na twĩrĩ kana tũtatũ. Ĩ nake ũrĩa ũkĩrĩ na hinya rĩ, kũngĩra rĩ, ũreciria nake angĩkĩrwo atĩa? Mbara ĩno ya ungumania kũringana nawe, bwana Philip Gathiro wa Wairimũ rĩ, nginyagia hau ĩkinyĩte rĩ, na arĩa makinyĩte igoti-inĩ rĩ, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonete he mũmbunge nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ wĩtagwo Waruke arĩ njera atarĩ hota kũneana bill kana bodi ĩrĩa ĩirwo mbeca iria abainirwo rĩ cia hakuhĩ 1 bilioni mena mũndũ gwĩtwo Wahungu rĩ. Nĩũrona ta ĩrarũo genuinely? Genuinely ndĩramaanisha, nĩũrona ta ĩrarũo gũtarĩ ũthutũkania wa we Wairimũ ũnyitaga mbaru ng'ania, niĩ Kamau nyitaga mbaru ng'ania, Wacera nyitaga mbaru ng'ania? Nĩũrona ta ĩrarũo na kĩndũ gĩtagwo tũkaigĩrĩra metha-inĩ tũkauga, we niĩ ndikũĩ, twakinya kwĩ ungumania mũndũ etware na ciakwa na njĩra ya Nĩũĩ haro ya ungumania yaumire kũ? Haro ya ungumania yaumire kũrũĩrĩra kwa wĩyathi. Andũ athuri arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo, a baba rĩrĩa matonyire gĩthaka rĩ, marĩ na kĩndũ kĩmwe tu marũĩrĩra, marũagĩrĩra tu tĩri wao na wĩyathi wao. Nĩ maheirwo wĩyathi to nĩo makiugaga, no tĩri wao mationire. No nĩguo wĩyathi ũgoka rĩ, kwarĩkanĩirwo atĩrĩrĩ, ĩ tondũ ndũĩ handũ gacerũ gũtirĩ handũ akĩagaga, mũngati gũtirĩ handũ atagaga. Onawe wĩ kũu itũra-inĩ kũrĩ o mũngati wĩ kũu ũkũrĩaga, kũrĩ mũndũ ugaga bwana Kamau, ĩ ona ndĩramuonire, ĩ ona kababuto, nona gũtiagagwo. Gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, Nĩ mbarĩ ĩrĩa yaku ndangũtũ. Ĩ acio matiagaga. Gũgĩkĩranwo nao acio magekwo atĩa? Tuoya wĩyathi ũyũ magekwo atĩa? Gũgĩtuĩka othe nĩ kũnyitwo makanyitwo mahingĩrwo. Wĩyathi waheanwo twerirwo tusahau yaliyopita. Thĩna ũrĩa nĩwathirire. Na rĩu andũ aya ũmenye aya marĩ kunda ngũtũme rĩ, nĩo moire mĩgũnda yo. Nĩwona? Ufisadi wambĩrĩria rĩu rĩ, rĩu nĩ ũndũ ũkũrĩte na ithuĩ, nĩ ũndũ rĩu rĩ, gũtangĩgĩũka ũndũ ũngĩ ũgũtũgarũra rĩ, ona ithuĩ tũrĩ ona thakame ĩrĩkũ? O ĩyo. Ĩĩ. Na nĩ tũroraga hihi mũno, tũkarora andũ aya tũrauga, tũkarora mũno atĩ marĩa marekĩka thĩinĩ wa thirikari na ungumania ũyũ wa indo cia mũingĩ, tũkariganĩrwo nĩ hau ũrauga hau hakunja gũkũ kwanyu mũciĩ ungumania ũcio. Nĩ kũrĩ Ũrahũrĩra cibũ ũkamwĩra ndĩna mũndũ ndĩrenda woe wĩra, ngũkũnengera gĩtuĩku gĩkĩ na mũndũ ndĩrenda ũteithie mũthigari ndĩrenda ũguo, tũkariganĩrwo nĩ gĩtuĩku gĩkĩ kĩa ungumania wa macinani, tũkamũrĩka harĩa igũrũ. Nũĩ hingo ciothe rĩ, andũ nĩ mariganagĩrwo nĩ thĩna wao makona thĩna wa andũ angĩ. Na nĩkĩo ũrona ithuĩ rĩ, tũrakũra maitho tuone mbeca cia corona, no niĩ ndingĩririkana ka ufisadi ndĩrekire na harĩa ndĩrateithio nĩko ndĩrona karĩa thirikari ĩreki. No rĩu korwo niĩ ndetheria rĩ, na theri ũcio ũngĩ wĩ hau rĩ, gũtherenia kũu kwambate rĩ, ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ ekuona atĩ ai kari tawa wambĩrĩria kwambata na igũrũ, ũkora mũndũ ũcio nĩ acenjia. Ngũthomera ĩno ya kuma Rũiyũ nĩ ya mũndũ ũreĩta Kabuge. Amĩandĩkĩte na Gĩthweri. Hawa watu wana shida wakisema Ruto ni mwizi. Mbona hawajawahi kupeleka kotini kama sio witch hunt? Hata mkishukia kwa ground ni tofauti. Tuko nyuma yake. Kabuge, Ruiru, sub county ka Rĩu rĩ, ya Kiambu. Rĩu rĩ. Na rĩu ndĩrona ta arakĩorotie kĩro. Rĩu na bwana Kamau, reke ngũtarĩrie ngwĩre. Bwana Kamau, reke ngũtarĩrie ngwĩre. Thĩinĩ wa Kenya ĩno tũrĩ rĩ, o andũ makoragwo mearainĩte na ndũrĩrĩ ciao. Ũguo okorwo nĩ ta ũrĩa deputy na Raila rĩ, othe mũndũ angĩ kũngiuma hũĩ hũĩ rĩ, ekũingĩra kũrĩ rũrĩrĩ rwake thĩinĩ akehitha guo. Nĩwona? Nĩma. Nĩma. Nake mũgĩkũyũ rĩ, na nĩkĩo ũronire atĩrĩrĩ, kwarumana ũrĩa kũrarumanirwo rĩ, atumia na athuri nĩo maraumĩrire. Ĩ mũtingĩtũrumĩra mama wa taifa. Nĩwona? Tondũ nĩ araigua kĩũndũ kĩu gĩ thĩinĩ wake, tondũ nĩ mũkabira ĩrĩkũ. No rĩrĩa ũkabira witũ ũgathira, ngamba ngakoraga ngathirwo nĩwe ũrĩa harĩa, ũrĩa nĩ Ole Kiapi, ũrĩa nĩ mũturkana fulani, ũrĩa nĩ mũkisii fulani, tũkarora cera ciao rĩ, tũtakũrora ũkabira rĩ, hĩndĩ ĩyo nginya ufisadi nĩ tũkahota kũhũrana. Tũkahota kũhũrana. Nĩ tũkahota kũhũrana naguo. Tondũ rĩu niĩ rĩ, ta rĩu kwa mũhano rĩ, niĩ kwa mũhano ingĩkorwo nĩ gĩtĩ, kwa mũhano nĩ njuge atĩ nĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩa president. Na andũ arĩa mekũnjĩkĩra kambĩini rĩ, amwe ao ũmenye ao nĩ aici, nĩ ndĩrenda manjĩre nĩguo nyone mbeca cia kambĩini. Wona? Nĩ ndĩrenda wona, tondũ nĩ ndĩrenda funding. Mũndũ angĩthiĩ arume handũ agacoka kũnyitwo na nĩ ndanenehire rĩ, mũndũ ũcio nĩ ũkũrekereria rĩo. Nĩ ũkũrekereria tũkĩaria ma. Harĩ mũndũ ũrakũithia mbia, arauga nĩ rafiki yako aretwo Alex Mũragũri. Nĩ Mũragũri. Arauga salimia rafiki yangu sana Gathiru. Arauga nĩ aratwĩrorera. Hena mũndũ ũretwo Agnes Kafue Mirera na Naivasha, twĩ hamwe mũno makĩria. Kang'ethe Paul enyewe uko chojo sana. Ng'ona. Rĩu nake nĩ Jesse Chege arauga nĩ aratwĩrorera locked in, nĩ arĩa maratwĩrorera kũrĩa kwa Facebook live, arauga arerora mwena wa Gĩthũrai Mĩrĩ size. Nake arauga etagwo Helsinki, arauga watching Peter wa Nene Ndung'u Mwaura Mwambile. Ũyũ nake Charles Waireri mwena wa Chamata Nyandarua. Ũyũ nake nĩ Esther Maina Tundi mũno makĩria Mũrera, watching Lilian wa Mũrera, ũcio ngwĩciria akiumĩte na kũu kwanyu. Nake nĩ Mũhĩa wa Kandara, Kandara well represented Kayole gũkũ Nairobi. Esther Maina twĩ hamwe mũno makĩria. Ũyũ nĩ Jesse Chege, ũyũ nĩ twathoma nĩ nyingĩ na tũgũthomete. Reke rĩu tũthiĩ gũkũ, acio nĩ arĩa marauga twĩ hamwe mũno makĩria. Tũthiĩ gũkũ kwa Facebook ya post ya Gĩkũyũ TV, nĩ tũgũthomete mũndũ ta MC Jimmy Wachege mwaria, icio nĩ tũgũthoma ngĩte tũkĩrĩkia, tondũ ndĩrona twĩna ndagĩka ta 3 na ti 5, rĩu kuma ina ndagĩka kĩndũ ta 57 ũguo, ndagĩka ta 2 ũguo. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, kũringana nawe ũikarĩire gĩtĩ kĩu rĩ, ũkĩarĩria mũingĩ rĩ, na ũkĩarĩria thirikari rĩ, bũrũri ũyũ rĩ, kuma haha rĩ, ũgũthiĩ kũ na ũgũthiĩ kũ ũrenda ũthiĩ nĩ ũndũ wa atĩ nĩ atĩ atongoria aya mangĩka? William Ruto, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Ũkĩiga ciugo ciaku cia mũthia ũrore kamera ĩyo. Ah, wa mbere ũrĩa ingĩenda kwaria, ingĩenda kwaria na president ũrĩa mũthure rita rĩrĩ. Ah, Your Excellency President Uhuru Kenyatta, no ngũthaithe ngwĩre atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũtingĩenda ũcoke harĩa warĩ 2007, na atongoria aitũ arĩa tũthurĩte ithuĩ tũ no ithuĩ tũkĩmathuraga. Nao nĩ ndĩramahoya ũndũ ũmwe, mũndũ akĩaria nĩ amenye ũrĩa arauga na kanua gake, gatigathũkie ũcio mariganĩtie nake. Tondũ no njarie ũndũ na rũrĩrĩ rwakwa rũthũkie rũrĩrĩ rũu rũngĩ tũriganĩtie, na ithuothe tũrĩ a Kenya na gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũrĩa ũngĩ. Kũngĩgwata gwakwa ũmũthĩ, nakuo gwaku gũkagwata rũciũ. Na ingiuga mbu ũmũthĩ onawe nĩ ũgũka gwĩtĩka. No mbu ĩyo ĩrarehwo nĩ kĩ? Nĩ tũnua tũu tũraria. Na njĩra nguhĩ harĩa hothe, na njoke njuge harĩa hothe Mũgĩkũyũ arĩ, ona harĩa hothe nawe ũngĩkorwo ũrũgamĩte kana ũrũgamĩte na mwena ũrĩkũ, toguo ndĩraigua kũrĩ andũ a Tangatanga, kũrĩ andũ a Kieleweke. Niĩ njũĩ wa mbere, niĩ no njugire niĩ ndĩ Mũkenya, tondũ ingĩĩta na Tangatanga kume thĩna gwa Tangatanga rĩ, ingĩkiuga ndĩ wa Tangatanga atĩa? Kũngiuma thĩna Kieleweke njuge ndĩ wa Kieleweke rĩ, ingĩcoka gwĩtanio nakuo atĩa? Ithuothe no twĩĩtire ũrũmwe ũmwe wa Kenya, na gĩthurano gĩgũka na gĩthiĩ. Nao atongoria arĩa tũgũthura, tũthure atongoria arĩa magĩrĩire. Na nĩguo maũndũ maya marario haha. Ta rĩu nĩwaigua mũndũ ũkuga Bwana Kamau akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ona kũngĩgatuĩka arathurwo na thaburia, no agathurwo. No mũndũ ũcio nĩwaigua ona mbere onake no mũcogeri ngũĩ. No athane andũ ao nĩ marauga ona arũgama na thaburia ithatũ kana no tũkamũthu. Rĩu rĩ, nĩ tũkwendwo siasa cia ukabila ũcio twambe tũnine thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kiugo kĩa mũico. Kũrĩ arata, ũkĩgeithagia mũndũ ũmwe tu tumĩrĩte. Okay, okay, okay. Wa mbere ndacokia ngatho mũno. Wa mbere nĩ kĩa mũico. Kĩa mũico. Kĩrĩkia. Kwenda ndagĩka ĩmwe tu. Njuge nĩ ndacokia ngatho, kũrĩ arata akwa na kũnyitwo ũgeni gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩ ndĩ arata aingĩ, ndĩna incoming MP Bwana Kimari, my incoming MCA Bwana Muraya, na arĩa angĩ othe maretha gĩtĩ othe nĩ arata akwa, niĩ ndirĩ mũndũ thĩthũragĩra. Kĩrĩa ngũmũhoya nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ, siasa ici nĩ ciambĩrĩria, na mũndũ akiuga ndĩ wa ng'ania kana ndĩ wa ng'ania, akorwo akĩmenyaga atĩrĩ, ũreĩtania na ng'ania no gwaku no ũkainũka, na thĩna woka kuma kwĩ ng'ania ũgagũkorwo gwaku. Ũguo siasa cia matusi na ndũĩ nĩ tũtiganei nacio. Wagĩcoka kũrĩa Karau Nyandarua ũkĩgeithania mũno. Nĩngũgeithania. Na ũgeithie Bwana Kimari mũno. Nĩngũmũgeithia Na mũno. ndĩkĩmũĩ. Ũmũgeithie mũno. Na nĩ ndakena. Asante Ndakena sana. mũno tondũ we gũtirĩ gĩtĩ ũrenda. No nĩ andũ Gũtirĩ arĩa kĩndũ meragwo ndĩrenda. atĩ nĩ andũ arĩa mendete ũndũ na ngoro ĩmwe. Nĩ ma, nĩ ma. Ũgacira Gũtirĩ kĩndũ ndĩrenda. ũndũ na onakorwo nĩ wahũra mũno mũno kĩrwo gĩkĩreweke no. Gũtirĩ Gũtirĩ. Gũtirĩ. Hingo ciothe harĩ ng'ondu rĩ, nĩ icagũranagio. Nĩ ũkũigua mũndũ ũyũ akiuga ĩno nĩ ya nuthu, ĩno nĩ ya Ũgĩkũyũ. Rĩu gũtiagaga ũguo. Na nĩ wacira wega, nĩ wangenia na andũ ũrĩa ndona makĩgereria ũmũthĩ rĩ, amwe marakua wĩ nĩma, wĩ political analyst mwega na wĩ mũndũ ũngĩthathaũra maũndũ mothe ti na njĩra yagĩrĩire. Thank you. Asante sana kwa Nĩngũkũhe mũthenya ũngĩ, nĩngũgũcaria mũthenya ũngĩ Thank you. kũrehe. Na rĩu Thank you. ũkũrehe na mũndũ wĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rũrĩrĩ rwa Rĩu Ndagata. rĩu hau nĩ hega. Rĩu mũiganĩrĩre kabira. Rĩu korwo nĩguo hau marĩ, korwo nĩguo hau marĩ. Na reke ngwĩre Bwana Kamau, Ndwarĩkia. ona kĩrĩkagia, ngwĩre atĩrĩrĩ, ũteti wa Bob Owino, wa Johana Ng'eno, wa Oscar Sudi, ũcio tiguo ũteti ũrĩa tũrenda. Tũrenda mũndũ ta rĩu rĩ, ta rĩu ta reke ngũtarĩrie. Tuongerera ndagĩka rĩngĩ. Maita makwa nĩ makene ũndũ mahũrwo mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ ũkũhũrwo. Nĩ ngatho, nĩ ngatho nĩ ũndũ waku atũrore tabarĩra ithagumia rĩa mũhuro. Tigĩrĩra ndagĩka ĩmwe tu ciĩgere thaa inya na nĩ thaa tabarĩra haha kũhanĩrĩra ĩracokereria. Nĩ nyĩmbo rĩu tu nginya gĩcihane thaa kenda cia mĩaraho. Nĩ ndacokia ngatho nĩ we gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku na gũtũnyitĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ithagumia rĩa mũhuro mũthenya wa ũmũthĩ wa Jumamothi. Twahinyia marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia na marĩa maingĩ mahanĩkĩte nĩ macio megiĩ ũteti, ungumania na thiomi na mĩario ya mena. Bwana Pili Philip Gathiru wa Irimũ ndanarĩkia, nĩ ngũmwetha mũthenya ũngĩ na ngũmũrehe rĩu marĩ erĩ nĩgetha njigue rĩu kabiũ harĩa gakorwo Thank you, thank you, gagĩkinyĩra. thank you. Gĩa na wĩrori mũgacĩru na ngwĩraga kaingĩ ũngĩenda mũrĩngĩti mũno ndũngĩtherema. Ũguo rĩ, Uma mũrĩngĩti-inĩ, reke tũthiĩ tũkamathe ciakorire wacio mũgũnda itirĩ cia mũkora arĩ mũhu-inĩ. Gĩa na mũthenya mwega na Ngai arogũtirũra rũthithi rwake ũrorĩma gũkũria. Thank you, thank you mũno. Nĩ ngatho. Ĩĩ, asante sana. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.